Kaingĩ mbũtũ ya mbirarũ cia Kenya rĩrĩa magwetwo, mbica ĩrĩa yũkaga meciria-inĩ ma aingĩ nĩ mũndũ wĩhotorete na indo cia mbara arĩ cemba kũng'ethanĩra na thũ ĩna muoroto wa gũthoga thayũ wa bũrũri. No itũũra-inĩ rĩa Kaimbaga gĩcigo nĩ ũmbunge kĩa Ol Kalou, mbirarũ iragwetwo, ngoro cia aikari ikaihũrwo nĩ gĩkeno amu thibitarĩ-inĩ wa Kaimbaga aikari nĩ menjeirwo borehole nĩ mbirarũ ĩrĩa ĩranyotora mĩciĩ makĩria ma 3,000. Ũyũ haha nĩ Brigadier DN Kamori. Sometimes you might actually not think that mahali kama Nyandarua iko shida hiyo ya maji because most people wanafikiri Aberdares na Mount Kenya hakuna shida ya maji. This is not completely true as vile mumesema. So ile balls mingi sana tumetengeneza ni outside of the mountain because huko ndio kabisa iko dry kabisa. But it means that lazima pia tuangalie karibu na mlima, inaweza kuwa pia hapa tumekuwa tukiona kama watu wako sawa, kumbe hawako sawa. On behalf of the Ministry of Defence and Kenya Defence Forces, officially commission this water project. Peter Karanja na ũrĩa nĩ ũmwe wa aikari a itũũra rĩrĩ nĩwe waikirie ihoya na njĩra ya kwandĩka marũa wabici ya mbirarũ makorwo makĩmakua tha. Borehole na tũrenjirwo mita 200 gũthiĩ na thĩ na ĩna ũhoti wa kũruta maĩ lita 12,000 o ithaa. No matũthondekera nĩ matwĩkĩrĩire bombo ya kũhũra maĩ lita 10,000 o ithaa. Nĩ kuuga atĩ matangi marĩa tũrahĩrwo tondũ nĩ maratwĩkĩrĩire matangi merĩ ma lita 10,000 o itangi, no maihũrio na mathaa merĩ nĩ borehole ĩno tondũ ĩna ũhoti wa kũruta maĩ maingĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo thibitarĩ ĩrĩ na thitima, KDF nĩ marahũthĩrire tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya thaa ici ya kũhũthĩra solar, ĩrĩa maĩ maitũ tũrĩhũragĩrwo kuma borehole nĩ solar, makambatio matangi-inĩ makĩirwo tawa ya mita 6, magacoka magaikũrũka magathiĩ thibitarĩ na magacoka mĩberethi ĩgatwarwo harĩa nja harĩa community ĩrĩtahagĩra. Mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ ũtũgĩrĩtie kũhũrwo njeki na gĩthima gĩkĩ kĩa maĩ amu makĩria ya mĩaka 50 makoretwo makĩoha thabarĩ ndaya ya gwetha maĩ ma kũnyua o ũndũ ũmwe na ma kũhe mahiũ mao. Hĩndĩ ya kwara gũthiĩ gũcaria maĩ kũndũ kũraihu, rĩu marĩa no menya ĩkũ nĩkuo tũgĩa tũtheru. Nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa mũriũ ũyũ witũ ũgwĩtwo Karanja, nĩ tondũ wa gũtũrehera maĩ mũthenya ũcio wa ũmũthĩ, tondũ hĩndĩ ĩno rĩu gũkoragwo kwĩna thĩna wa maĩ rĩ, kinya na nyeki gũtikoragwo, ng'ombe ikoragwo ihũtĩte kinya bunda, ũguo ng'ombe nĩ thiaga kũnyua maĩ gakuĩra kũu, na tũtitigana namo tũkoragwo tũkĩmanyua mahana oro ũguo, nĩ tondũ tũtikoragwo twĩna ũndũ ũngĩ. Karanja nake nĩ atũruta kombo-inĩ wa maĩ, ahana ta ũrĩa Musa ũrĩa arutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa ũkombo. Itũũra rĩa Kaimbaga mathĩna nĩ kĩondo rita amu mũingĩ nĩ ugĩte tabarĩra ngũrani cia ũkũria itirĩ iramakinyĩra na njĩra ĩgwete. Hena mataneti ĩrĩ haha thutha. Mataneti ĩno tũtũraga twĩragĩrwo nĩ gwakwo na andũ magoka makamĩrorora maka-assess, makauga ĩkũrĩa mbeca cigana ũna, ithuĩ tũkagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro tũkona ta ĩngĩakwo no ndĩkĩgĩakagwo. Ciana citũ ona nĩ thĩgete kũgĩa twana tondũ marakĩgĩra kũ. Matarĩ ciana cirega cithome na ũhoro wa TV, citũ itingĩthoma ona tũrarigwo atĩ ciana citũ rĩrĩa cigathiĩ cigacoka gwĩka kĩgeranio rĩ kaĩ cigagĩka atĩ nĩ tondũ tũtirĩ thitima. Ngĩribotera Njata TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Ben Kamau Wambui.